Ngai nĩakomaga thĩna akahukia kenyararo ikuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna kĩgunyitwo gĩthini wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njata kĩmiti wa gĩtau ũmũthĩ ndĩrĩ mũtha thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a hatũrũgamĩte gwĩtagwo kĩharũ kwa mũthuri ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro na mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũmi kĩa tũke gũkũ tũkĩte kũndũ gũgwĩtwo Wanjengi nĩ kĩmekaga Wanjengi marĩmaga kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa na mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ nĩ tondũ arĩmi aya mayumĩrĩtie gũka gũthoma kuongerera ũgĩ wao nĩgetha mahote kuongerera magetha ma kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Chege ũyũ nĩ ũmwe wa ataramu arĩa makoragwo magĩteithia arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ona ningĩ nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ kahũa kangĩhota kũmithio na njĩra ĩngĩ atĩa hau nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa solar dry ya kahũa na tũingĩre kuo tuone atĩrĩrĩ njĩra ĩngĩ ya kũmithia kahũa na njĩra cia kĩrĩu o tũrĩ hau nĩ tũkũhota kwaranĩria na chairman tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩo mareka inyuĩ mũtareka makahota kũrĩ arĩmi ao njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na to ũguo ona tũkĩone njĩra njerũ ya gũkorwo mũkĩũmithia kahũa kanyu nĩyo tũrauga solar drying ya kahũa tuganĩre hamwe tugire atĩa twarĩrie atĩ Ngai nĩakomaga thĩna akahukia kenyararo ũka tũthiĩ tũgathome ũhoro wa kahũa ũka nawe ũhoro wa ndege cia tũkũingĩra na tũgĩthoma ndona nĩ kwenda kĩendelea tũgĩthoma nĩ ndimũ mbere ũkamwĩra ũreri tũingĩre tũgathoma ndĩrenda wambe ũgeithia eroreri aitũ no twĩre rĩtwa rĩaku twĩre kĩganda gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũbangĩire arori othe a Inooro TV mũrĩega njĩtagwo Godfrey Kanyina Mwangi chairman wa Wanjiko Factory na chairman wa Kahuya Farmers Cooperative Society thĩinĩ wa Murang'a County. Good. Mũthenya wa ũmũthĩ mwĩna gĩthomo na no nyende gũkorwo ngĩmenya gĩthomo gĩkĩ mũgĩbangĩte atĩa mũno riciria rĩa nyiro rĩa ndĩkĩrĩria nginya mũgĩthomithio nĩkĩ hihi mũrarũthĩrĩria gũkorwo mũkĩachi mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩthomo kĩa mwanya mũno tũrongoreirie kuongerera production kuma 700,000 nginya kilo milioni 2 thĩinĩ wa mĩaka 3. Rĩtwa rĩanyu nĩ rĩũĩkaine gũkorwo mũkĩruta kahũa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩma kahũa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thiri yanyu nĩkĩ? Thiri citũ maita matatũ wa mbere nĩ tũkorwo tũbangĩte arĩmi aitũ thĩinĩ wa clusters kana ikundi cia gũthoma tũkabanga arĩmi aitũ thĩinĩ wa ikundi 143 thĩinĩ wa matũũra maitũ arĩa mathomaga o mweri tũgacoka o mweri tũkaga ithomo gũkũ gĩthĩ-inĩ tũgathomithia arĩmi ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũreheire arĩmi aitũ inputs iria ciagĩrĩire tũkareha hĩndĩ ĩrĩa ciagĩrĩire na tũkamathomithia kũhũthĩra ũndũ ũcio ũngĩ wa mwanya mũno nĩ atĩ twĩna atumia makĩria ya 500 metĩkĩrĩte gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kahũa na andũ aya ethĩ tweta Gen Z makĩria ya 400 ngurubu yanyitana ũguo tũgakorwo twahota kũrĩmia ũrĩmi mwega mũno thĩinĩ wa Wanjengi. Nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa angĩ maratwĩrorera hihi no twende kũrora nĩ makinya marĩkũ mũkinyũkagia gũtigĩrĩra nĩ mũrathomithia nĩgetha mahote kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Wa mbere open space ya mĩario tũgakorwo tũmekĩrĩte thĩinĩ wa social media tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi twĩ hamwe nao tũkamekĩra thĩinĩ wa WhatsApp tũkamenenkareji thĩinĩ wa leadership ta gũkũ thĩinĩ wa Wanjiko Factory mũkĩma mwa supervision nĩ mũndũ mũnini wandĩkĩrio mũndũ mũkũrũ na tũkameta ithomo ciao kando nĩguo metĩkĩre kũingĩra ũrĩmi na makĩria mũno kũmarĩha mbeca ũrĩa kwagĩrĩire na kũmarĩha kwagĩrĩire. Thirikari nĩ atĩa ĩngĩka ĩhote gũteithia mũrĩmi wa kahũa? Wa mbere kana tũngĩoya thirikari itũ nĩ tũcokerie thĩinĩ wa subsidy ya inputs subsidy ya fertilizer na subsidy ya chemicals nĩ hĩndĩ kwarĩ na program ya 60% 40% rule harĩa mũrĩmi arĩhaga 60% ya input na thirikari ikamũrĩha 40%. Tũngĩcoka hau arĩmi gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩenda mangĩhota kũrĩma mũno makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thirikari ĩgerie mũno ĩtũnyitĩre thĩinĩ wa infrastructures factory ci nyingĩ mĩranda nĩ ciakuire mbombo nĩ iria ngũrũ mũno cia tene thirikari ĩkĩhota kũingĩra thinge mwanya ũcio factory no cihote kũrũgama na arĩmi matakorwo makĩgĩa na bidii ya kũrĩma mũno makĩria. Kũrĩ andũ arĩmi arĩa angĩ maratwĩrorera hihi ũngĩenda kũmera atĩa mwana chairman? Niĩ no njĩrire arĩmi othe mũndũ wothe ũrenda kũrĩma kahũa na mũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũngĩrora bũrũri witũ uchumi ũrĩa ũhana tũtangĩcoka ũrĩmi-inĩ tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhocia kuo nĩ karenji andũ macoke thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Ta rĩu mũndũ nĩ itina 100 acirĩmĩte wega no atwe kiro 2,000 angĩtwa kiro 2,000 arĩ gũna 140 nĩ ciringi 2,280 na kahũa kau gatikũthĩra ciringi 50 kuo no ũtigĩrwo ciringi 2,230. Kuo ingĩenda kũria andũ aya nini na atumia na andũ coke ũrĩmi-inĩ tondũ gwĩna guaranteed returns tũramenya atĩ mũndũ mbeca nĩ akona na ahote kũrũgamia mũciĩ wake. Mwendagia kahũa kanyu na njĩra ĩrĩkũ na mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo metaga private sectors mũndũ no oke agũre kahũa kanyu athiaga process? Kahũa itũ tũhingũrĩte ndirica 2 ndirica direct sale mũndũ agĩũka came kahũa itũ aigue nĩ kega nĩ tũkorwo twĩna direct sale. Ũndũ ũcio kahũa itũ tũgĩtwara kũrĩa Nairobi Coffee Exchange nĩguo tũgacemania kũu na agũri makagũra kũringana na bei ĩrĩa ĩkĩrĩ thoko-inĩ hĩndĩ ĩyo. Tũtarĩrie hihi chairman nĩ atĩa mwĩkĩte gwakinyania nĩ ũhoro wĩgiĩ value addition ya kahũa kanyu? Ũndũ twĩna mũtambo wa
wa value addition uria tupaka kahua twakahuia farmers tukapakira bagiti ya wajengi bagiti ya gathinja bagiti ya githikia gwethe na bagiti ya kahuia main koguo no haria kiganda kiu gitari thina factory no no thina wa sate itu twina mutambo wa value addition uria tupaka kahua gaitu getagwo kahuia coffee arimi ni maranyua kahua kanyu arimi kahua ko makanyuite muno ona ruga turanika guku ni hega gatomite nugo gathi gathio nugo tumapakire to ni gathirite karia tupakite ni arimi ukagura muno riu no nyirige ukinyite andu ugeni ni undu wa mundu othe ungienda guka kwirorera mundu ungienda guka guthoma hiyo ungienda gukorwo kimera atia ukira andu thiini wa bururi wa Kenya ra maranjigua na ruthiomi ruru mwe karibu muno guku Wanjigi factory thiini wa Murang'a county nithu turihite kahua bei njega muno thiini wa miaka 4 ithirite na thiini wa production thiini wa Kiharo constituency nithu na bema production thiini wa miaka 4 ku karibuni guku Wanjigi muthome no nanyu mututhomithie atiriri ni undu wa empowerment ni atia mwika gutigirira arimi inyu ni mwahota kuma empower gukorwo ati mundu arima kahua gake inyu mwitatongoria mwa empower arimi aria meguku wa mbere ni tuheanaga certificate of appreciation na muthe tukuhe arimi itu aria matongoretie na mukinya 5 athuri na mukinya 5 atumia na mukinya 5 youth undu ucio ungi ndutikagira ati nitwamatwara mathomo tukamarihira guku matwara mathomo niguo maigume motivated makiria ya uguo nitubangite guko tukigura trophies na cirinagirwo gikombe kia mundu arima wega na gikombe kia mundu we best improved ni undu wa security ya gutigirira ati kahua kao gatinaiywo na nie ndina kana ngunia nguite ya kahua ndoka ndamwenderia ri mwikite ati gutigirira kahua kau mutinahota kuoya kahua karia gakuiywo na kuma na nja guko kwi watho muritu muno guko unginyitwo murimi wa Wanjigi farmers ukigura kahua ka murimi ungi faine ko ciringi 10,000 ugutire thini wa kamena kau na kawaku karugamio gutwo guku miaka 3 ndukire kahua guku kuna njire yo guti mundu he kahua gakuiyo niguo kugura ingiya gatarukiri nyaga ndehe guku ona ungiya kire nyaga na kule kugire guku tondu twi miti yaku ya mugunda niga tukwa tutete miti yaku ya mugunda niga kuna mwatu kamenya atiriri kiro ici tingiuma mugunda ucio wina miti iyo ni marito anyita na atiriri gutigirira ni undu wa source ya mai mwikite ati gutigirira ati hindi yothe kahua karegwo guku gutikugia na jamu ya ati mai ni mathirire na hihi ni kugeire akatingiota guthambia tutukora tuna challenge ya mai matheru wakaida gaka tumifangura tufangite already ni tudego kama kugura matangi ma plastic niguo twikire ni hot harvesting thino manyumba mothe mara methini wa factory no makiria yo guo tuna mubango wa kudriboro ho gutuko tuna mai ma hindi ciothe maguthia kahua na mai matheru niguo mukundekereria nigetha ndekererie mundu gwitwo chairman acokererie kuria mucemanio-ini na githomo kiega muno bwana chairman ani njui ni ubangire mutaramu gwitwo Chege nigetha twaranirie nake na manager wanyu nake unjirie tagote etao Mr Joseph Macharia Joseph Macharia ona Mr Joseph Macharia ni tukwaria nake no igwa kinya ni aretu chairman abothi thank you much good tukabirira na gukorwo tukimenya ritwa riaku yitagwo Julius Macharia Mwangi guku tuigarite kahua kagina kagwo itanda-ini iria cienja no riu nyu ndirona mwanikite kahua ge thiini wa greenhouse tutaririe ngurania na niki mwiciririe kuoya njira ino njeru ya kwanika thiini wa greenhouse solar dryer niko no rugari kinya hindi ya mbura ta kuna iko kuna rugari kore kure minanda-ini ukaigwa rugari ucio gukawagare kahiwa komagarira kwagiriire gukira nja na riu ire gukura gagatire kuhumbirwo kai open gatire no kuharaganio kiroko na mugwanja na hwaini na minanda ino yake tuna cuma tondu na ciomba umite ni agire goro na yo cuma ino no rangi ndi repair itanda ici kwina gitanda kia iguru na kwina gitanda gia thi ngurania gitanda gia thi uria cikuma ri hihi ge kuma undu umwe kana gaka kerungu ni ge take time gukira gaka kia iguru kana kerungu ni karirega hanini tondu kahumbiritwo to rugari wa imana iguru wabagiria kia iguru gaka iguru ni koma mbere gagathe gakua kahira kana nene gukira gaka iguru riu hithukiringira hindi imwe gaka iguru ni tukanura mbere agagethe ihinda riria turomithia kahua gaitu ni tukwenda kurora kahua gaka turomithirie thiini wa greenhouse turingithanie na karia kanikitwo itanda-ini cia nja karahurwo ni riua direct ngurani nawe ikoragwo iki na cikuma undu umwe wina riera riega kahuthagira thuku ija kinya thuku 5 kana kenja riera riu gathia thuku 7 kinya 10 ni tugiaga hihi na kahua karia twauga atiriri ni koma gakiria njano kana gakiria hari uria kagire gukorwo kahana kahua kangihutio guo tuthuthagira kindu gitagwo muchamita niwe thimaga kahua karia kagire gukorwo gethi kwa mira gakorwo ge 10.5 to 11 kana niko kagire standard no ukome makiria to no wanure hindi iyo kadire guthi kwa mira tukaige kwa bine guo bine kiri urugari to na mabati
ugaika kagarora guo gathi gakiria ukariki 11 point. Twiri horo wigi ndaramwaka hihi yambagia ri na muno tutaririe ndaramwaka niki ndaramwaka ko yari clip kahora kuraga mbere kambageria mweri wa kana tugakahiga mweri wa kana na mwico mweri wa kera kiambiriria kau kanga ka break kanini tukamberia kanini mweri wa kenda tugathikinya January no tuhigagira kau ni gakemera riu ndaramwaka yagetho haria hagira break koma tutwara kwa mira ni undu wa security twacoka tukamberia kana kangi kau kangi nako goka twatwara January February March tukoya mbuni ni wira uriku ucio muko mukiruta gutigirira ati kahua kau ni karikia kuingira na hihi gekurutirwo wira uriku o nginyagia karikinya guthie thoko kahua kaikinya guku munemi okana kahua gake neitaga haria kiwanja he mina ndai hoitaga aikweta miyuni maitaga thi iko miyuni maitaga thi magathura mbegu iria nyumu na njithi na kana gaceke kuma hau arorerwo agatwara haratiri-ini here kodoro muthimagira kahua akwa ne korito wake nigetha heo rithiti iria igagira message ne kaheo rithiti akainuka nayo agatwarira mumwandiki kana mwene kuma hau aitira sere hupa gagetererwo he mathaa makinya konganiririo gegothe akapampo na macini akaingira macini operator uria utawira ucio agathi macini-ini gagathio kaigagira matangi metagwo fermentation tank kuni kuo kararaga muthenya ungi tugakarokera tugagacokaniriria tugakagarura akanina he mathaa manina kuningana riera nigetha kagagate kaime sukari thutha wa kuma sukari gagathambio nikaimaga grade ta 4 he P1 he P2 he P3 na light P3 na light cio ithia mineral direct muthenya ucio P1 na P2 twagekirwo soaking tanks kuri kuo kararaga nigetha aiko haru hau tigatega theru gagathera gakarutwo muthenya uyu ungi tau kau kararutwo kari kayo karathambio ira umuthi guo kararutwo soaking we murugwita murugamiriri wa gukorwo ati ni urugamirire kiganda giki ni utaro uriku ungiota gukorwo gitara arimi ari othe maratwirorera mari ma kahua mangire kaingi ni makuhota ku maintain mahuthiro ma githei na mone mbeca mari manini maundu mau ma githei matingihota to tau guku ajengi sora dry no ni nini magiyuko na igire kahua kara kenje gagiyuko kuria isora iwengi na minande igi kuria tau minande igi kia wajengi ino ya feet 150 minande 13 ni menini muno ko kahua katirikagiria kuma kuria to kagiyuko thega ko kanikitwo akoma muthenya ucio ni undu wa mbeu njithi ni ugwiciria kahua ni gakoragwo geka faida kana gwi faida iria gakoragwo gakiteithia mbeu njithi na ha ngeria muno ndiraria ni undu wa rika riria rinini riria riraingira urimi-ini kiriu kahua ungihanda umuthi thutha wa miaka iri nukambeia gutua koguo ngikahanda uria kwagiriire wenje marima na wikire thumu na uhure boria thutha wa miaka iri ni ugutua mwaka wa gatatu utue kahua kaingi wakana ukoe murimi tari angi ni factory iriku ungiuga hihi muno iria muko munyitanire ungiuga ati ni irahotire kurehe kahua kaingi na hihi irarutire kahua kaigana atia na marihi maraiganaga atia waje ngine we atongoretie to kimera kiu marihio matute 350 no matugura do marihitwo iguru to mbeca ciao ciahote kugaika ikihuthika mahuthiro ni gitigara ciao cia kurihwo marihitwo na 141 hindi iria turagweta uhoro wigi security ya kahua mwikaga ate gutigirira kahua ni karoro na security yagirire security watho wa insurance yugite wasimile makoma riana na wadu wa area makoma alert magigwa wasimani meka ur magweta kana mahura kingora ni magirwo nao kumeria andu acio mete acio angi niguo good ni mwagweterwo uhoro wigi security na hau twagweterwo uhoro wigi security no ria kahua kagirwo gukorwo gakirorwo na twerwo uhoro wigi ginya production ya guku wa gegi wa jegi guku wa jegi ni ondenda twambe tuikirie nigetha tugicokereria ni tuguko tukeraniria hamwe na mutaramu mwite bwana Chege uri uko agitwira uhoro wigi muthenya wa umuthi uria gwatinda ona nige ni tukwenda gukorwo tugitaukwo githomo giki akorwo githomithania hihi niki muno atitiritheria nigetha ona inyu mwari makahua mukorwo mukirima kahua ta wa jegi guku ndiko tukuri kondu kahutia mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda katari
gicunjĩ-inĩ gĩkĩ thutha wa kwaranĩria hamwe na Bwana Macharia, rĩu nĩ wega twaranĩria hamwe na mũtaramu mwĩte Bwana Chege ũrĩa wakorwo agĩthomithia andũ aya kuma rĩrĩa makĩingĩrire na Chege gĩthomo kiuma kĩega. No rĩu tũtathomithĩtie mwĩroreri rĩ tũgũkorwo turĩte njĩra na tondũ mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ekwamba arore kahũa karĩa kĩhane gathaka mũno mũno makĩria na no twende kũmenya hihi gaka kagĩra ũũ rĩ kagĩra ũũ na gaciarĩa na maciaro maingĩ na njĩra ĩrĩkũ. Amba ũgeithie mwĩroreri no twĩre rĩtwa rĩaku na kumania na hau tumenye no twĩre kũrĩa tũrĩ. Okay. Yes. Aya, thank you mũno. Marĩtwa ndĩtagwo John Chege, ngoragwo ndĩ mũtaramu wa kahũa na gĩthũngũ nĩyo tugaga coffee agronomist. Gũkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ Wangũ Ward, gĩthĩi gĩtagwo Wanjengi kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Kahuhia FCS, na nĩkuo tuma ũmũthĩ na gĩthomo kĩgiĩ gũthomithia arĩmi ũhoro wĩgiĩ gũtungata kahũa, tondũ tugaga thiri ĩmwe ya kahũa nĩ kũgĩa na kiro nyingĩ. Good. Rĩrĩa twakinya nĩ kũruta mahũa mahuti nĩ njũĩ kana gĩthomo kĩnini kĩrĩa ndanakorwo ngĩthomithio nĩwe ona ataramu arĩa angĩ a kahũa ndanerwo kwĩ honge na marĩtwa macio na kwĩ honge iria ciagĩrĩirwo kũrutwo na kwĩ ĩrĩa ũtagĩrĩirwo kũruta. Hihi ona ũgĩtarĩria nĩ njiguire ũgĩtarĩria wamera rũu nĩruo twagĩrĩirwo kũruta na rũu nĩruo tiagĩrĩirwo kũruta. Twĩre marĩtwa ma honge icio na iria twagĩrĩirwo kũruta na tũrutaga nĩkĩ. Okay. Yes, thank you. Thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rũkĩrora rwĩ haha main na rũu nĩruo tuga nĩruo rwĩtagwo primary, rũu nĩruo rũkoragwo rwĩ main. Twĩna rũrũ rũngĩ rwĩ mwena ũyũ, gaka nĩko twĩtaga secondary, na mũno mũno thĩinĩ wa karũhonge gaka ga secondary nĩko gakoragwo gakuĩte maciaro maingĩ. Thĩinĩ wa secondary nĩ ũkoraga tũngĩ nĩ tumĩte ũguo tũnini, natuo tũtwĩtaga tertiary, no mũno mũno rũhonge rũrĩa tũkoragwo twĩna bata naruo nĩ rũrũ rwa gwĩtwo primary na rũrũ rũgwĩtwo secondary, nĩgetha ũhote kũhe mũrĩmi maciaro thĩinĩ wa mũgũnda. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraceha kana hĩndĩ ĩrĩa tũreka handling, twĩka handling na njĩra ĩhana atĩa? Rũhonge rũrũ rwitũ rwa primary ũngĩrora rwĩna tũmahuti tũingĩ twĩkuo, ti tuothe tũkũruta, tondũ ũngĩruta tũmahuti tũtũ tuothe thanda iria ciĩ gũkũ nĩ cikwaga kĩndũ gĩa gũcirugĩra irio na finally ũkoraga rũhonge rwaku nĩ gũka atĩa? Nĩ kũũma rũroma. Koguo twĩraga mũrĩmi ũkũruta kĩ? Karĩa gothe karorete na igũrũ tũgetaga ka aerial, na karĩa kaimĩte haha gagacoka na thutha tũgetaga ka reverse. Kau gothe nĩko ũbatiĩ kũruta nĩgetha rũhonge rwaku rũkorwo rũikarĩte. Ta rĩu okorwo nĩ haha tũgũtua kũruta, ũngĩrora rũhonge rũrũ rwitũ kĩrĩa ka mbere tũkwamba tũrute nĩ tweherie gaka karorete na kũu. Ũngĩrora haha twĩna secondary, ĩno nĩyo tũreta tertiary, no tondũ nĩ tũrenda secondary itũ ĩnenenehe, ici tertiary cierĩ nĩ tũgũciruta nĩgetha rũhonge rwitũ rũthiĩ na mbere na kũneneha. Kĩndũ kĩu kĩngĩ tũkũruta nĩ gaka ke haha, kakaimĩte na haha tũkarute ũguo. Rũrũ nĩ tũgũtiga nĩgetha rũtũhe maciaro mwaka ũngĩ, koguo tũrute gaka ke haha, gaka karorete na mbere. Ũngĩrora haha hena twĩrĩ tumĩte, koguo tũkũruta gaka kanini nĩgetha tũtige rũrũ nĩgetha rũtũhe maciaro. Tuoka haha na eno tũmĩtige, na tũtũ twĩ haha igũrũ tũtũ tũrakora tũnini tondũ nĩtuo tugire tũĩrio tũtũrute. Ũngĩrora rũhonge rwitũ harĩa mũico rwĩna twĩrĩ, na ici nĩcio twĩtaga makinya, koguo icio tũgũciruta ũguo tũrute gaka kamwe ũguo nĩgetha rũhonge rwitũ rwandandũke na kũu na nĩgetha rũtũhe maciaro. No ũngĩrora haha nĩ twatiga gaka, no rĩu mwaka ũngĩ haha ũngĩrora no hage gũciara. No kĩrĩa gĩatũma tũtige gaka nĩkĩ? Nĩgetha woka mwaka ũyũ ũngĩ January ũgĩceha kahũa gaku, haha nĩho kahingĩra, nĩgetha weheria rũhonge rũu, rũrũ naruo rũtuĩke nĩruo primary nĩgetha rũkũhe maciaro. Koguo design ya kũhinga ĩkoragwo ĩ ũguo, tondũ na hau nĩ hagũciarĩte mwaka ũyũ, hatigũciara mwaka ũyũ ũngĩ nĩgetha ũhote kũgĩa na maciaro mwena ũyũ. Koguo ĩno nĩyo design ĩrĩa tũcehaga. Koguo kĩrĩa tũrenda kũ insist mũno tũgerie gũkorwo na secondary nyingĩ nĩgetha tuongerere maciaro. Kahũa karĩa ge thutha witũ rĩ, ta rĩu gaka rĩu ndĩrarora rĩu kau ndĩ mwena ũcio, nĩ ũgwĩciria nĩ gathondeketwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũngĩrora gaka ge haha thutha witũ, ũngĩrora rũhonge rũrũ, ici cina gũkũ igũrũ ti mũno cikoragwo cina secondary nyingĩ, no ũngĩrora gũkũ thĩ nĩ ũkuona cia gũkũ thĩ nĩ cirĩ na secondary na nĩ cihetwo honge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu rũhonge rũrũ tondũ nĩ yangi mũno, mwaka ũyũ ũngĩ tũgĩceha gũkũ nĩguo tũka introduce secondary ingĩ nĩgetha tuongerere tondũ haha hothe haciarĩte mwaka ũyũ ũngĩ hatigakũhe maciaro. No nĩgetha wongerere maciaro no nginya ũrute tũhonge tũngĩ tũrĩa tũreta secondary. Hihi gũceha kahũa gaitũ gũceha nginya rũgongo gothe nĩ kagĩrĩire kana twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtigia honge irĩkũ nginya kũrĩa rũgongo? Niĩ rũhonge njĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ, unless nĩ rũrahutia tĩri, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũbatiĩ kũrweheria, no ndũkambatie, tondũ kwĩ angĩ meraga mũndũ kuma thĩ kwambata kina igũrũ
tukorwo na honge 50 kana na honge 46 no ruria rurahutia thĩ nĩruo tũbatie kwehe tondũ ũrĩa wĩna honge ciaku na ũgaciceha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ciaingĩria ũtheri noguo kũgĩa na maciaro koguo kwambatia honge ũgatigio haha tugaga nĩ gagakorwo tarĩ gathikati karĩa ka ndaci haha tũtibatie kwambatia honge ũbatie kũreka cikarĩ atĩa cikarĩ ũguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkoraga angĩ nĩ marenga mũtwe tumetaga camping no nayo camping tugaga muno ni andũ arĩa mena ma estate kimugunda kinene muno kina itina kuma 2000 guthie na iguru netha mahuthie wira wa gwika atia wa kuhuhira ni tuhe mumera witu kana mumera uyu wothe ni tuhe irio tugirwo kuhe irio na njira iriku kiu ni kiuria kiega muno tondu feeding niyo tugaga ni critical muno hari muti wa kahua na twiraga murimi ni wega ku make sure na wahunia kahua gaku na muno hano haria January warikia guceha make sure na wahura zinc na boron netha zinc ino na boron ihonie ironda ciaku netha kahua gaku kahote kuruta kiro koguo January February warikia guceha kina mweri wetatu hura zinc na boron tondu yo niyo guteithiriria kuhonia ironda cie guku netha kahua karute kiro kindu kiu kingi tuga twakinya mweri wetatu na wena hindi yo mbura ni yanjia kura hau niho twira murimi ikira fertilizer kuringana na tiri waku uria wathimirwo na recommend ni fertilizer iriko batie gwikira na twira murimi ugikira fertilizer rora maciaro ma kihwa giaku tondu kihwa giki tungikihe ngirathi imwe na ngirathi imwe na gramu 300 na gikorwo gikwenda gramu 100 gikuria gramu 100 ewenge gakorwo iki waste koguo ni wega make sure ni wekira fertilizer kindu kiki gitwira murimi ni thumu wa mahiu kana niguo twiga compost no thumu tugwikira make sure ni thumu muhinyu na muheu wega nigetha thumu twekira muhinyu na muheu wega urathi kihwa giaku kianjitie gwika atia kuria na gigakora na njira ĩrĩa yagĩrĩire kindu kiu kingi tuga ni wega ku make sure ni ura stimulate kahwa gaku na folia ni kuri folia cia gutuma mbegu citunguhe ta ici ci haha ni kuri cia gutuma citunguhe ni kuri cia gutuma cigie na mai koguo ka make sure folia ni urahura hihi niki ukuroragĩria ukorwo mukiachieve na hihi ni wahota ku achieve kira muno tugukorwo tukirorariria muno ni uhoro wigie mucehere wa kahua tondu otoguo tukugite handu haria hena bata muno ni uhoro wigie guceha kahua tondu tungiceha na njira ĩrĩa yagĩrĩire urore kahua gaka gaitu ke haha thutha kira tugukorwo ni kuongerera maciaro tondu challenge ĩrĩa ĩmwe twinayo guku andu aingĩ matiũĩ uhoro wigie guceha na nikio tukwenda muno tumuonie uhoro wigie guceha nigetha tuongerere maciaro tondu hindi ĩrĩa twina honge nyingĩ ici tiretwo secondary hindi niguo tugukorwo twina maciaro maingi niguo hihi ni undu andu aria mundu matanahota gukinya guku mundu utanahota gukorwo agiuka guthoma ni githomo giki ni gikoragwo kuo ni undu wa iganda iria ingi ciratwirorera githomo giki ni gikoragwo kuo o mweri ta guku gwito wa Njengi ni tukoragwo na githomo o mweri kira tutwaranaga na program ya kahua tondu kuma January guthie kina December o mweri hauria kahua gakoragwo gagibatara gwikwo koguo o mweri ni tukaga twathomithia akorwo ni teyo ya handling tuka twathomithia akorwo ni uhoro igie fertilizer akorwo ni uhoro igie gwikira lime koguo guku ni tukoragwo na training icio na twaithomithia arimi oria magukorwo magitungata kahua gaito tunengere namba ciaku cia thimu no tuhe mwende utaro waku wa muthia ni undu wa mwiroreri uria watwirorera koguo mutaro wakwa wa muthia kuri mwiroreri uria uratwirorera ni gukwira kahua ni kari mbeca na kahua ni kahuthu muno gutungata tondu kahua gaka waingira kuo warimira na waceha na wekira fertilizer no ucokire kuo uka kugetha kahua kau na thiini wa mwaka ungitara nduko iria ukuingira kahua-ini ni cikoragwo cie nini muno koguo ni wega twitikire tuingire kahua-ini tutungate kahua tugie na kilo nyingi na tugie na kahua kaingi tondu uria kwina kilo nyingi muico noguo uragia na mbeca koguo twitikire gutungata kahua ona ngihota urime ihua 100 kana 200 icio ni cigukuoya na kilo ciaku 2000 na ngiheo 2000 gakirihwo na 200 kana 150 uguo kararihwo ithe nduri na mbeca nayo ni kilimo biashara koguo namba yako ya thimu mundu ngenda kunjariria kana kunjuria kiuria giothe kigie urimi wa kahua kana ona ngienda njere mugunda kana handu thomithia arimi namba yako ya thimu ni 0725 060 010 Bwana Chege, hello, thank you so much. Na ni githomo kiega tuthomithia na andu othe methe guthoma ndu uthi ucoke unjethere kahua hari gikombe gia kahua kia wa Njegi wa Njengi ritwa ni ndari wa Njengi thengio muno na wire arimi othe thengio ni kunyita ugeni guku wa Njengi itiguo asante sana cio mwite Bwana Chege na githomo kiega kiria twahota kwamukira kuma guku na githomo giki tukiambiriirio wega uririkane guku tucemanirie na arimi aria macemanitie nigetha moke
hamwe mathome me hamwe na mainuke mena kaundu moi ona ithu tugwikite gukumathira ugi ucio nigetha ona inyu mutuike kionereria kioria kahua kagirwo gukorwo gakirimwo gaka karimitwo guku mwena wa Murang'a hihi kwanyu ri niki mureka ngurani gwakinya ni urimi wa kahua ndikuongerera undu ungi ndenda Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njitagwo Kimiti wa Gitau tafaria ni iria wendete mugambo wa murimi kumania na guku mwena wa Nengengi na ndio rekete ati ndagiuga Ngenge nitwanjitagwo Kimiti wa Gitau kumania na guku mwena wa Njengi nikuo guku ndwatinda muthenya wa muthi na ni ndariirio ni bwana chifu ni kana ni sub chief ajira wega guku nikuo Wangu wa Makeri aumite koguo ri othe mauragia Wangu wa Makeri aumite ku itura riri na haha Koimbe ni ndahitukiire ni nyonire koguo ndiramenya haria nginya mundu gwitwo Karuri wa Gakure ahitukagira ndikuongerera undu ungi reke Ngai wa mwako rathime o nginyagia kiumia gigoka ndukinje twego Kimiti wa Gitau na tafaria ni ya hotani tafaria ni mugambo wa murimi kuma guku tuganire hamwe ni twaririe riu guku I take coffee to druwa matie ndugira kahua ri kuria karega ungiona karegete kahure ndawa